atekwenda. Nehage mundu anyandikire message or inbox tondu mwathani Ngai witu arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Ketombe turore mitambo ino wega ndo Ngai. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Nĩ arũo nayo mũno. Ketombe turore mitambo ĩno wega ndo Ngai. Hallelujah. Theophilus TV, Murata Wagai. Kidogo tu. Uko daigo takuigegilo. Theophilus TV, Murata Wagai. Kwambo atumwa 12 hatire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba eturwo mbirwa-ini ni muthamaki Neru Paulo muira wa ma akireko mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba aterea ohirwo na minyororo ina mokana maguru muti iguru agikua momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Zebedi alegithirio mutwe na ruhiũ
njora ni munene Herode momiririe muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba Yohana wa Zebedi arugirwa na nyungu atwiriire Efeso akiugaga endanai momiririe muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba Filipo ambirwe muoyo mutharaba iguru bururi ucio ambirwo ukinyenya wothe momiririe muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba Aridara mayo aurirwo na miti na githĩnjwo muoyo akirekwo mutwe momiririe muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba tomagukua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩgwĩ akiũragwo na maiga momiririe muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari ya gĩthoma watho wa igongona akiũragwo na itimũ momiririe muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba Yakubu wa Rufayo aurirwo na maiga arega gukua narua agithecwo mutwe momiririe muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba aregirwo mutwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agiaturwo na tho momiririe muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba Mathia aurirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akirekwo mutwe momiririe muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba Bwana Yesu asifiwe sana. Mukiriega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Mwiho na mwena thayo wa Mwathani na mwena gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai na ngakena ni gwitwo njititwo ni guthurwo thuritwo na ni kwamũrwo nyamuritwo ni Ngai. Ngakena nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai witũ atucokeria na Ngai witũ atuhe nĩ tondũ wa wĩra wake kĩũmbe. Ndenda gũcia nĩ tondũ wa andũ arĩa makoragwo na kĩrĩa matikaige tũtirĩ kuo, na ngagĩkenio nĩ hinya wa Ngai witũ ũrĩa ũtũrĩithĩtie na ũgatũmenyerera. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ maitũ ma hwaĩ-inĩ. Ndekĩra status-inĩ nĩgetha arĩa mekuga moe hau. Mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa mahoya maitũ ma hwaĩ-inĩ arĩa tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na oho no tũranyitĩkana mwena-inĩ wa mũrata wa Ngai
Murata wa Ngai TV mwena-inĩ wa Signet nĩ ũkũingĩra arĩa marĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Karau, no nyende oro Karau, Laikipia, Nyahururu town yothe na Naikuru, no ti Naikuru town thĩinĩ wega, na kũndũ gũgwĩtwo Ndaragwa, Njoro, Mau Summit na Naivasha. Arĩ othe neo no nyende matwandĩkĩre message matwĩre marore Murata wa Ngai TV nigetha tuhote kumenya nĩ nakũ tũgĩkinyĩte, oho tũgĩthia kumenya nĩ site irĩkũ ingĩ cikiagĩrĩire, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia mũno. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egwĩka maũndũ mega. Oho na itũra na Nyandarua county twĩkuo ithuothe, Nyandarua yothe nĩ Nyandarua, ũguo Nyandarua yothe twĩkuo, na nĩ ngwenda please nĩ tondũ nĩ hĩndĩ tũrakĩambĩrĩria na Murata wa Ngai TV, mũtwĩre kũrĩa kwanyu nĩ mwena ũrĩkũ, ũrie andũ akũu kana nĩ ĩrakĩnyitĩka wega, tondũ no nginya tũkĩhunjie kiugo kĩa Mwathani. Rekei tũhoe nĩgetha tũranie ciũria igĩrĩ ithatũ. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Ũrwambarario mũno Ngai, na ũrwotũgĩrio mũno, na ũrwoneneha mũno. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha na ũnyite guoko arĩwe, ũndongoria arĩwe. Ndanetongoria kũndũ kũingĩ Mwathani ngakorwo ngĩgo, ndanetongoria kũndũ kũingĩ Mwathani ngakorwo ngĩkũhĩtĩria, ndanetongoria kũndũ kũingĩ ngakorwo ngiuma wega-inĩ waku, no nyita guoko arĩwe nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, na ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Iguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, na nĩgetha mũthamaki wa thamaki tũhote kũruta wĩra waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũrathima na Theophilus TV, Murata wa Ngai, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũrathima na Murata wa Ngai TV. Ti itherũ we wĩ Ngai, ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, na ndũkagĩrĩria gĩtĩ gĩa tha. Nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũnene. TV ici ndacinengera na moko-inĩ maku, ruta wĩra arĩwe Mwathani, na nĩ tũgũkũgocera kuo. Wĩgocithie nacio nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ti ũũgĩ wakwa na ti hinya wakwa, nĩwe mũrĩithi ũrĩ tha, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV, na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana twandĩkĩre email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima.
Rĩrĩa tũrathaitha Ngai tũkoragwo tũkĩhũthĩra ciugo na nyĩmbo nĩguo kũheana mawoni marĩa mangĩkorwo marĩ maritũ kũrĩ ithuĩ. Ngai wothi kuwa Ibrahimu ithe witũ tondũ wa thakame mũguo thikĩrĩria mũthĩnjĩri watũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maaĩ we mũhoko wa ngoro yakwa ndũgakire lehiana aganu na mahĩtia gambia there ũnjĩtĩkio rĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Na nĩkĩo rĩu Theophilus TV mũrata wa Ngai tũrakũrehera tabarĩra ya mathaithana. Niĩ Sami Nene na niĩ Evans Karanja kana Efatha o kiumia nĩ tũrĩmũrehagĩra tabarĩra ya mathaithana gũkũ Theophilus TV. Nĩ twamũnyita ũgeni nĩgetha tũthaithage Ngai twĩ hamwe na Ngai na rĩtũrathimaga. Amen, amen, amen. Nyitanagĩra na Sami Nene na Efatha o mũthenya wa kana wona ciada thaa 1 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai. Theophilus TV mũrata wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ wega kwĩ Ngai na nĩ wega kwĩ hinya wa Ngai wonekanĩte na kũrĩ ũtorania wa Ngai witũ wonekanĩte. Na ngakena nĩ kũmenya twĩ hamwe mũno ũtungata-inĩ ũyũ wa Mwathani, na ngwĩciria Ngai nĩ ekũhotithia na nĩ tũgũcokereria o mathaa maitũ marĩa ma kawaida kamũira tũkũbangwo na program ũrĩa mũnene witũ arenda ithiĩ haha mena Ibra, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩenda gũkorwo ũgĩsucceed nĩ wega gwathĩka na ũkarekereria andũ marute wĩra. Nĩ ngwendaga kũrũthĩrĩria thĩinĩ wa matũũra manyu tondũ nĩ tũingĩrĩte thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV, na mũrata wa Ngai TV ũkũmĩona mwena-inĩ wa Signet, na wamĩona mwena-inĩ wa Signet nĩ ũgũscan nĩ namba cigana. Andũ arĩa marĩ mwena wa Olkalau, Laikipia na Nyahururu yothe, Naikuru, no ti Naikuru town thĩinĩ wega, na Ndaragwa na kũndũ gwĩtwo Njoro area ya Mau Summit yothe, Naivasha yothe na Nyandarua. No nyende kũigua kuma kũrĩ inyuĩ. Angĩkorwo hihi umĩte mwena ũcio, nĩ wega ũtũrĩrie arĩa mekũu kana nĩ tũranyitĩkana wega. Ũguo Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega mena ũtugi. Thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Pang tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, na mwena wa Pang no tũgũkorwo tũkĩingĩra mwena mũrata wa Ngai TV, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Bata no mahoya ariũ na arĩ ithe witũ, na bata no kũnyitanĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩgetha wĩra ũyũ ũrutĩke na tũhote kũhunjia kiugo kĩa Ngai thĩ ĩno yothe na bũrũri-inĩ ũrĩa wĩ witũ kĩũmbe. Tũgerie gũthaitha Ngai mũno nĩgetha Ngai atũririkane. Na nĩ ngũkena please mũngĩtĩkĩra gũcommunicate na niĩ akorwo mũtirĩ toro, tondũ ndĩrona mũrĩ aingĩ na nĩ njũĩ amwe anyu moimĩte matũũra-inĩ macio, na nĩ wega mũnjĩre kana hihi nĩ mwarĩtie na arata aitũ nĩgetha tũmenye
kuria nĩ nakũ tũkĩrĩ. Mwathani amũrathime. Nĩ ndĩmwendete na wendo wa Mwathani na ngamwenda na wendo wa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũhotanĩra o harĩa mũndũ arĩ. Ũguo nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na andũ arĩa marĩ matũũra-inĩ maya mwena-inĩ wa Mũrata wa Ngai TV. Ĩyo nĩ ya rĩu na nĩ wega ndĩkĩmũmenyithie ũguo. Rekei tũgocithie Ngai na indo citũ, twambararithie Ngai na indo citũ, na tũtĩithie Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ndagarũrũkaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Ũguo no njeterere kuma kũrĩ inyuĩ nĩgetha menye mwena ũrĩkũ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Nĩ tũgũkorwo na program itiganĩte. Rũciũ nĩ tũgakorwo na kĩgoco, mũthenya ũcio ũngĩ tũkorwo na mathaithana. Program ya mathaithana, acio nĩ andũ arĩa mataroraga kana mũndũ rĩera-inĩ kana ndarĩ rĩera-inĩ, matitũmakagia. Rũciũ nĩ tũgakorwo na tabarĩra ya mathaithana, rũciũ nĩ tũgakorwo na tabarĩra ya kĩgoco, na mũthenya ũcio ũngĩ naguo tũkorwo na program ya mathaithana ĩrĩa ĩrehagwo nĩ Evans Maina kana Efatha na Sami Nene. Acio nĩo tũhete wĩra mwena ũcio, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Nyeri ĩkũnyita pati imwe na imwe. Margaret Wangari ĩgũkorwo ĩkĩnyita pati imwe na imwe, no nĩ tũroka Nyeri taũni. Ũguo twanyita Nyeri taũni nĩ tũkũhota gũcirculate Nyeri yothe ũrĩa ĩhana na ũrĩa ĩtariĩ. Ndimenyaga ũrĩa makoragwo magaĩte region ici no Ngai witũ no mwĩhokeku, na nĩ rĩera rĩa Ngai magayaga ũguo. Aya nao nĩ akari, na tondũ no ũĩ ũrĩa makĩhetwo nĩ Ngai rĩ, nĩ wega gũgĩthiĩ na mbere na ũrĩa mũbango ũgĩtariĩ. Ũguo Nyeri taũni tũtirĩ kũraihu, ũguo ndũkaigue wĩna thĩna. Na ĩkĩnyita Laikipia na Nyahururu. Laikipia ĩthiĩte ũguo nginya kũrĩa hakuhĩ o Nyeri ĩyo, no nĩ tũkũruta data sheet ĩyo nĩgetha tuone ũrĩa kũhana. Ũguo no tũgũka na Mũrata wa Ngai TV, na kũu ũguo nja tũgũthiĩ na Mũrata wa Ngai TV, na kaunti ici ingĩ ciothe tũgũthiĩ na Mũrata wa Ngai TV. Mũrata wa Ngai TV, Theophilus Church, na maũndũ macio mothe no megũka wega kwa hinya wa Ngai. Nĩ njũĩ andũ nĩ metagĩrĩra maũndũ manene ma kũrũnji kuga atĩ aca, iganĩra tu nĩ tondũ wa Mwathani. Rũnjĩra wĩ harĩa ũrĩ na ũhoere wĩ harĩa ũrĩ. Ithuĩ nĩ gũthiĩ tũrathiĩ na mbere na wĩra wa gũteithia Ngai, no ũyũ ti wĩra wa gwĩtĩĩa naguo. Nĩ njugaga ũguo, ti wĩra wa kwĩgũtha gĩthũri, nĩ wĩra wa mwene na nĩ wĩra wa gũteithia Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Ona kũu Karatina no tũgũka, twanyita Nyeri tũkũnyita Karatina yothe, tũnyite Kĩrugoya yothe, tũnyite Sagana yothe, na maũndũ mothe no megũkorwo marĩ mega thĩinĩ wa Mwathani. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ gwĩtigĩra Ngai na kwĩnyihĩria Ngai na kwambararia Ngai. Ũguo mahoya macio kũhoya nĩmo warũnji namo, na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ndiendaga gwĩka ũrĩa andũ mareciria kana ũrĩa andũ mareka, nyendaga gwĩka ũrĩa Roho Mũtheru ũmũkenagia. Tondũ ũngĩka ũndũ ũkenie andũ, nĩ ũrĩtuo ume kanua-inĩ ka Ngai, na ndũganeke ũndũ ũkenie mũndũ. Tikaga ũndũ ũkenie Ngai, nĩgetha ũtugi wa Ngai ũtũre ũrĩ igũrũ rĩakwa.
Nituthomete thiini wa ibuku ria Ezekieli na tugakorwo nituingirite chapter 1 na chapter 2 na chapter 3 na tugakorwo twatigireire hari ya verse 12 na nitukuingira ringi thiini wa ibuku riri tuthie na mbere na rio kurithoma ona gutwika ni ibuku iritu muno riambiriirie na maundu maritu na tondu roho wa Ngai niwe ututhomithagia kiugo kia Ngai ni eguthii na mbere na gututaurira maandiko maya na ni njui ni uguteithika na kire kiratumaga njikire posi hanini ni uhoro wa mitambo yo ningi ndigathie ningi njoke na thutha no riu twambaniriirie na andu chapter 3 ni mego catch up na ni njui Ngai ni egututeithia na ngagikena muno ni tondu wanyu gukiririria na gweterera na guikara mumenyete ni githomo gikoragwo gigiguteithia na gikindeithia ona ni kiugo giki ngithoma ni giteithagia ngoro yakwa na meciria makwa na ngaigua ni nie ndirerwo ni kiugo giki na ungeigua ni urutani urateithia ngoro yaku na meciria ni wega kuwikirira muno ni wega gwikirira urutani uria uri kuo nigetha uteithie mwiri waku ngoro yaku meciria maku nie kiria itarwaga nakio ni kiugo kia Ngai ndirwaga na kiugo kia Ngai na ndingibicana asa ikara uria ui ikara uria ukwenda tondu onawe hari uria ui tareke kuria atiriri tucoke na thutha hanini thiini wa Ezekieli 3:7 toni ndoka ngiciragia uhoro wayo ati no riri andu a nyumba ya Isiraeli matigakuigua ni undu onanie matinjiguaga ni gukorwo andu othe a nyumba ya Isiraeli ni mahetete githithi na makoma ngoro. Bwana asifiwe sana. Guciragia uhoro wa kuheta githithi no uhoro wa umu wa ngoro na niguciragia uhoro wa mundu uyu wa Ngai gwitwo Ezekieli uyu wetirwo na ritwa ringi muru wa mundu akirwo Isiraeli ritigakuigua matigakuigua ni tondu ona nie matinjiguaga ndi Jehova Ngai ni gukorwo andu othe a Isiraeli ni kuheta mahetete githithi na magacoka makoma ngoro ciao. Andu aya momite ngoro niki lekei ndimwire ariu na ari ithe witu andu ni momitio ngoro ni mawaganu andu ni mahetete ithithi ni uru wa ngoro ungiaga uru wa ngoro ni ugiaga na ya muturire ungiaga uru wa ngoro ni ugiaga na breakthrough ya maundu tondu nduri na uru wa ngoro uru wa ngoro nduri uhonokio no thikiririe muno uru wa ngoro nduri uhonokio uru wa ngoro kirathimo kia uru wa ngoro ni kugiginyana
ũngĩgakorwo wĩna kanyita ka ũru wa ngoro kondu fulani kana ka mũndũ fulani nĩ ũgiginyanaga mũno mũtũrĩre-inĩ. Thengia ũru wa ngoro mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ we ũranjĩrorera mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai na mũrata wa Ngai TV, cicierĩ nĩ njũĩ cionea. Ũhoro wa ũmũ wa ngoro, hau nĩho cult yambagĩrĩria. Nĩ ndĩrathaithire Ngai mũno na nĩ thaithĩte Ngai mũno na ndĩrahoya Ngai mũno ndakanareke andũ thomithĩtie kiugo kĩa Ngai kana andũ tũrathoma nao kĩrĩkanĩro maingĩre ũhoro-inĩ wa cult. Bwana asifiwe sana. Maingĩre ũhoro-inĩ wa ũhoi wa mĩhianano, tondũ niĩ nĩ ngoragwo ndeganĩte na ũhoi wa mĩhianano. Nĩ ngoragwo ndeganĩte na ũhoro wa kwambararia ngai cia Baali. Ngai taiguaga. Ngai ĩtangĩkũhonia, Ngai yacioho no gũkuoha ĩkuohaga. Ngai ĩ gĩko. Ndĩrarĩkirie kũmenya ngai ya Baali nĩ ngai ĩ gĩko. Na nĩ ĩtũmaga mũndũ agĩe na ũmũ wa ngoro, na ndĩrona haha nĩho kĩambĩrĩria kĩa ũru. Ngai nĩ andeithie na agũteithie. Ngai nĩ andeithie mũno na agũteithie. Ũhoro wa andũ kũheta gĩthithi, riri wa Ngai nduonekaga mwĩrĩ-inĩ ũcio humbĩrĩte na nguo. Riri wa Ngai wonekaga ũthiũ-inĩ. Hinya wa Ngai nĩ wonekaga ũthiũ-inĩ. Nĩ ũroraga mũndũ ũguo na ũkona mũndũ ũcio ena riri wa Ngai. Nĩ ũroraga mũndũ ũguo ũkona mũndũ ũcio ena hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. No mũndũ mũmũ gĩthithi, nĩ ũroraga mũndũ ũcio ũkona na mũndũ ũcio ena ũru wa ngoro, ona mũgatua cira na mũkoiga mũndũ ũcio ena ũmũ wa ngoro. Bwana asifiwe sana. Ena ũmũ wa ngoro wa mũthemba, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndakena mũno Diana anjĩra Nyahururu, Laikipia iko loud and clear by God's grace. Nĩ thengio mũno mũno Diana. Nĩ tũramenyithio nĩ Diana kuma Nyahururu, na nĩ mũrata wakwa mũno wa mĩaka mĩingĩ, na ndaregete kũnjerera njatha-inĩ hamwe na bamĩrĩ yao yothe. Ngai akũrathime mũno nĩ gũtũmenyithia Laikipia, Nyahururu Laikipia iko loud and clear. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha.
ati andu aria mari nyumba ya Isiraeli matiguaga Ngai wa Isiraeli, matiguaga Ngai uria we, na maigua gwetwo ni kuheta mahetaga githithi. Bwana asifiwe sana. Na makoma ngoro. Ngai witũ nĩ atuteithie na Ngai witũ nĩ atwĩke wega. Na ũtorania wa Ngai witũ wonekane. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ, andũ a nyũmba ya Isiraeli matigaga kũigua. Nĩ ũndũ ona niĩ matinjiguaga. Nĩ gũkorwo andũ othe a nyũmba ya Isiraeli nĩ mahetete gĩthithi na makoma ngoro. Ndũkae kũma ngoro nĩgetha ũgĩe na breakthrough ya mũtũrĩre. Ndũkae kũmia ngoro ĩyo yaku. Maũndũ marĩa ngoro ĩyo ĩtitikaga ma ũru tigana namo. Niĩ ndingĩkuohora, maũndũ mangĩ no wĩyohorire. Ũhoro wa ũmũ wa ngoro no wĩyohorire na warĩrio ũigue na ũnyite. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tuigue laini ya kanana. Atĩrĩrĩ, niĩ ona niĩ rĩ nĩ ndũmĩte ũthiũ waku ũmĩrie mothiũ mao, ona guo thithi waku ũmĩrie mathithi mao. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngwĩciragia ũhoro wa kũng'athia na ũhoro wa kũirana. Ngeciria ũhoro wa gũkanĩrĩra. Ndeciria ũhoro wa mbugĩrĩrio iria irĩ kuo thĩ ĩno yothe. Gũtirĩ bũrũri ũtaragoma na gũtirĩ bũrũri ũtaroiga ndĩrahinyĩrĩrio nĩ mũthamaki waku. Gũtirĩ bũrũri ũtaragoma tondũ twĩ mahinda-inĩ ma mũico. Ũrĩa ũrĩ thĩ nĩ ũthamaki mũkoroku wa kwenda mbeca. Thikũ icio no ngĩthurwo chairman wa mũnanda, ũreciria ũrĩa ũkwendia ndawa ya ng'ombe wĩ ũtonge. Ng'ombe irĩo nĩ ngũha ikue. Ona korwo no ũhote kũrikia ng'ombe ciaku, nĩkĩo kĩngĩkorwo gĩkeno gĩaku. Cienda ũrĩa irĩo nĩ ngũha itikoime iria, tondũ kwĩna roho wa ũiru ũtũmĩte andũ mome ngoro na mage kũmaka. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩwe womirie ngoro ya Firaũni. No maandĩko matwĩrĩte omagia ngoro ya Firaũni nĩgetha maũndũ manene mekĩke thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri. Ũguo Ngai agĩgwĩka deliverance. Wakorwo wĩ ngoro nyũmũ, ĩra Ngai ahũthie ngoro yaku. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ Ngai aroiga niĩ ndũmĩte ũthiũ waku ũmĩrie mothiũ mao, ona guo thithi waku
ũmerie mathithi mao. Nĩ wega mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai mumenye maũndũ marĩa mothe marekĩka thĩ nĩ ũmũ wa ngoro. Ngoro nĩ nyũmie biũ cia andũ. Ngoro nĩ nyũmie biũ cia arĩithi, cia thamaki, cia atongoria. Ngoro nĩ nyũmie. Ngoro nĩ nyũmie biũ ariũ na arĩ ithe witũ. Na kwĩna thĩna wa ũmũ wa ngoro na nĩmũgwĩtĩkania naniĩ. Nĩkĩo ũrona andũ marerwo ũũ na matiraigua, makerwo ũũ na matiranyita. Nĩ ũmũ wa ngoro. Bwana asifiwe sana. Ukona kanitha wa Ngai nĩ wanyitana, na nĩ waiga ithuĩ nĩ twahonoka. Kanitha nĩ wahonokire. Mwathani arogocwo. Kanitha nĩ wahonokire. Rĩu ti makanitha maingĩ moyaga mbeca cia kũiya. Ona ti makanitha maingĩ moyaga mbeca taramenya na kũrĩa ciumĩte. No nĩ tondũ wa ũmũ wa ngoro gũkagĩa arĩithi meguoya. Au ũrĩgĩka atĩa? Tondũ nĩ ngoro nyũmie. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ mũranyita andũ a Ngai kana tũhiũha-hiũhe? Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya 9, nĩ ndũmĩte ũmomerie thithi o ta ũrĩa ihiga rĩa Arimathi. Na twarĩtie ũhoro wa ihiga rĩa Arimathi. Riumĩte gũkĩra ihiga rĩa nyaigĩ. Menya ũmetigĩre ona kana ũirio ngoro nĩ mĩrorere yao, ona harĩa kĩruka kĩao kĩrĩ kĩremu ona rĩu. Atĩ nĩ ndũmĩte ũmomerie thithi o ta ũrĩa ihiga rĩa Arimathi riumĩte gũkĩra ihiga rĩa nyaigĩ. Niĩ nyonaga hatarĩ niĩ ndĩrerwo menya ũmetigĩre ona kana ũirio ngoro nĩ mĩrorere yao. Ona makũrora na manyiro na magũtua manyĩrĩ, tiga kũmaka. Niĩ ndingĩmaka ona ũgĩtinda hau ũkĩndua menyĩrĩ. Nĩ thĩna waku. Ona nĩwe ũranoga ũgĩtua menyĩrĩ. Ona nĩwe ũgũtinda ũndorete ũguo kũnjĩte gĩthiĩ, nĩwe ũgũkũra naruo thiũ nĩ gũtinda ũnyirĩte mũndũ. Rĩu nĩ watinda ũnyirĩte hau, nĩwe ũgũcong'iha ũthiũ wĩ wiki tondũ thiũ waku gũkũnja na wĩ wiki. Ndũkairio ngoro nĩ mĩrorere yao ũrĩa marakũrora. Wachana na watu. Wacheni tufanyie Mungu kazi. Bwana asifiwe sana. Ndukae kũirio ngoro nĩyo, ona kana ũmakio nĩ mĩrorere yao ĩrĩa marakũrora nayo. Ona harĩa kĩruka kĩu kĩao kĩrĩ kĩremu ona rĩ. Kiugo kĩ haha, menya ũmetigĩre. Ariũ na arĩ ithe witũ tigai gũ-compromise. Ya mũndũ wa Ngai nĩ ikorwo arĩ na ca ya mũndũ wa Ngai ĩgakorwo arĩ ca. No ũcio nĩguo ũndũire wa Jehova Jireh, Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Yakwa ĩgakorwo arĩ na ca yakwa ĩgakorwo arĩ ca. Yaku nawe ĩgakorwo arĩ na ca yaku ĩgakorwo arĩ ca. Na mũndũ athiĩ na yake na mũndũ athiĩ na ca yake. Amen. No tigage kũira yaku ũkona ta ĩtarĩ strong. Tigaga kũira ca yaku ũkona ta ĩtarĩ strong. Tiga kuona ca yaku ta ĩtarĩ powerful. Nĩ powerful. Tiga kuona yaku ta ĩtarĩ powerful. Nĩ powerful. Bwana asifiwe sana.
Ariũ na ithe witũ ikarai wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, na ĩyohonokio ĩkorwo nĩ ĩyohonokio. Sa yohonokio ikara ngomi-inĩ na magongona-inĩ ma kwambararia mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Ongererai mathaa ma kũhoya ariũ na ithe witũ, ongererai matukũ ma gũthaithana, tondũ andũ mahũrĩtwo na roho wa guoya, no maandĩko maroiga menya ũmetigĩre. Menya ũmetigĩre. Na kana ũirio ngoro nĩ mĩrorere yao, tondũ kũrĩ handũ ũngĩthiĩ kũingĩra ũrorwo ũru nĩ mũndũ wĩtigĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menya ũmetigĩre ona atĩa, ona kana ũirio ngoro nĩ mĩrorere yao. Menya ũirio ngoro nĩ mũndũ. Mwathani Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha, we ũtũũraga wĩtĩkĩtie Jesũ nĩ Mwathani. Ndũkairio ngoro nĩ arĩa mataretĩkia Jesũ nĩ Mwathani, na ndũkae kũmetigĩra. Ona makũrora na mũrorere mũũru ũgĩthioma, kana ũkĩruta ũira wa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai, nĩ maikare makũrorete ũũ. We na ndũtindanagĩrĩra na ngai ciao. Jehova mũrĩithi ũrĩ tha arokũiguĩrĩra tha, we ũtuĩte matua mega na marũmu ma kũrũgama na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ndũkamakio nĩ ciama iria irathondekwo na irathugundwo cia gũkararia uge wa mũrũ wa Ngai. Nĩ maikare nacio nakũu na nyũmba ciao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Menya ũmetigĩre. Arĩ othe mũrathikĩrĩria na arĩ othe mũranjĩrorera bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, Theophilus TV mũrata wa Ngai na mũrata wa Ngai TV, inyuothe menyai mwĩtigĩre ũũru ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno, ũmũ wa ngoro ũrĩa ũrĩ na andũ arĩa matuĩte matua ma kuga o ti Ngai ũrĩa tũtungataga. Menya ũmetigĩre. Ndũgetigĩre ahoi mĩhianano ona atĩa, ona mwarĩ wa nyũkwa kana ona mũrũ wa nyũkwa, ndũkae kũmwĩtigĩra. Ndũkae kũmetigĩra. Ndũkae kũmetigĩra kĩruka kĩu, ndũkae gũgĩtigĩra. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ezekieli akĩrwo menya wĩtigĩre andũ aya. Mũrũ wa mũndũ menya wĩtigĩre andũ aya. Menya ũirio ngoro nĩo. Aya makũmĩirie ũguo gĩthithi. O mũndũ nĩ ũnyararaga o mũndũ ũrĩa ũngĩ. O mũndũ nĩ ũhũthagia o mũndũ ũrĩa ũngĩ. O mũndũ nĩ kĩndũ ũgwati, tondũ o mũndũ nĩ wĩyendete. Andũ arĩa mambaragia mĩhianano makoragwo na ũniĩ, o mũndũ mũingĩ mũno, na monaga o nĩo metopu, tondũ makoragwo mendeirio roho wa mwĩtĩo nĩ ithe wao mũcukani. Na harĩ ũndũ ũngĩ ndĩramenyire, ndigũcoka kuga Saitani nĩwe mwene thĩ kana nĩwe mũnene wa thĩ, na ndĩrakanĩria andũ harĩ
tiwe Saitani ndari kindu na ndanakwira uguo ringi ni muthini nginya na mbeca cia rent ngwiraga ndangiona ni kuhewa hetwo kusimu aikarage ku nyendu ari uheaga ha guikara makegwatira magatua ni kwao mahano Saitani matiri utiganu na mwene nduma na muimagira nduma-ini matekuoneka. Bwana asifiwe sana. Saitani ndari kindu bari. Saitani ni muthini. Haiya. Ni muthini. Ndari kindu bari Saitani. Na Saitani reke indimwire tigagai kumwitigira. Aturirio tene miaka mingi muno mithiru. Ni thakame ya gaturume. Niki mundu kihote, niki roho kihote. Wamenya uguo komiriria no kaga kuirio ngoro ni ahoi mihianano. Ukaga gwitigira ahoi mihianano. Ngai witũ arotuteithia. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ, menya witigire mumena Kristo. Uramwitigira tondu niwe riki. Menya imwitigire maroho maria marahuraga maroho mandu aria makuire. Menya imumetigire. Na nikio kigo kiake kiratwira ni ndumite umumirie thithi o ta uria ihiga ria Arimathi riumite gukira ihiga ria Nyaigi. Menya umetigire ona kana uirio ngoro ni mirorere yao. Ona haria kiruka kiu kiao kiri kiremu ona riu. Bwana asifiwe sana. Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru akoretwo ari hamwe na ithuĩ kuma kĩambĩrĩria nginya rĩu, na egũkorwo ari hamwe na ithuĩ nginya mũico wa mahinda, tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndukae gwĩtigĩra ũthamaki wa nduma. Ndukae gwĩtigĩra ũthamaki wa Saitani, tondũ ndũrĩ hinya ona ndũrĩ gwa gũikara. Ndakwĩra ona kusimu Saitani nĩ kũheo ahetwo, tondũ thĩ yothe nĩ ya Ngai. Ona ndoi tuge cia kusimu ciĩko onake Saitani tũtigithie. Ariũ na arĩ a ithe witũ, o mũndũ nĩ atiga gũtua matua ma kanitha yake. Tiga gũtua matua ma kanitha yanyu, tua matua ma ngoro yaku. Tua matua ma ngoro yaku. Utuĩrĩire ndini matua ihinda inene na ndĩrĩ kũndũ ĩgũtwarĩte. Utuĩrĩire kanitha waku itua mahinda manene, tua matua ma ngoro yaku, wĩthomere kiugo kĩa Ngai. Wimenyere maundu na njĩra ya gwĩthomera mũgambo wa Ngai, na njĩra ya gwĩthomera kiugo kĩa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ndũkanamakio nĩ andũ arĩa magũtuagĩra cira. Ndũkanamakio nĩ andũ arĩa matuaga cira igũrũ rĩaku tondũ nĩ makuona kana nĩ makũigua. Menya ũmetigĩre. Bwana asifiwe sana. Menya ũmetigĩre.
Mandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa twendete. Na niĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩgwendaga twĩtĩkie nĩ kũrĩ na gũtirĩ. Andũ mahĩngĩcagwo meciria mũno. Mũrerwo mwĩtĩkie gũtirĩ Ngai, twĩtĩkie kĩrĩu. Kĩngwĩra niĩ ĩtĩkia kwĩ Ngai. Na kĩrimũ no kĩo kiugaga gũtirĩ Ngai. Nĩguo Maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Laini ya 10 ĩroiga, ona ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, mohoro makwa mothe marĩa ngũkũhe maigue na matũ maku na ũmekĩre ngoro-inĩ yaku thĩinĩ. Atĩ ona ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, mohoro makwa mothe marĩa ngũkũhe maigue na matũ maku na ũmekĩre ngoro-inĩ yaku. Ta wĩkĩre hau, mũrũ wa mũndũ. Maũndũ maya tũrathoma haha ndũmaigue na ũmekĩre ngoro-inĩ yaku na ũmekĩre meciria-inĩ maku. No maigue na matũ maku na ũmekĩre ngoro-inĩ yaku thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. Itanjĩra nĩ maũndũ maigana wĩkĩrĩte ngoro-inĩ ĩyo yaku. Ngoro yaku ĩngĩtarũrwo ta ũmũthĩ tuĩke atĩ nĩ ĩrathiĩ ĩrutwo maũndũ marĩa marĩ kuo, aingĩ anyu nĩ kũmaka mangĩmaka, nginya na mũthuri ũcio waku nĩ kũmaka angĩmaka, mũtumia ũcio waku nĩ kũmaka angĩmaka, ona ũcio uga nĩ waku wa ngoro nĩ kũmaka ũngĩmaka. Ndũrĩ ho ngoro-inĩ, ndũrĩ ho meciria-inĩ. Wahota gwĩciria mũndũ nĩ egwĩkĩrĩte ngoro-inĩ no ndũrĩ ngoro-inĩ yake. Wahota gwĩciria mũndũ nĩ aiguaga mũgambo no ti mũgambo wa thĩ aiguaga. Ti mũgambo wa Ngai aiguaga, nĩ mũgambo wa thĩ aiguaga. Matũ maku ũramendithia kũigua maũndũ marĩkũ? Kotangĩreka matũ maku mahonoke. Nĩ ũkũreka matũ maku mahonoke we mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Kana mendagwo kũigua maũndũ ma njuko? Mendagwo kũigua maũndũ ma kũmenereria mũndũ ũrĩa ũngĩ? Mendagwo kũigua maũndũ ma kũhatĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ? Matũ maku mendaga kũigua maũndũ marĩkũ? Nĩkĩ gĩatũmire tũhothe matũ maitũ gwa Saitani? Nĩkĩ gĩatũmire tũhothe matũ maitũ njuko-inĩ? Nĩkĩ gĩatũmire tũhothe matũ maitũ kũigua maũndũ matarĩ na kĩguni? Tũkĩaga kũmategereria kũigua mũgambo wa Ngai. Ariũ na arĩ a ithe witũ, matũ maku ũmendagĩrĩria kũigua mũgambo ũrĩkũ? Matũ maku ũmendagĩrĩria kũigua maũndũ marĩkũ? Njuko nĩ ciaingĩhire mũno na igĩkorwo irĩ cia athuri. Njuko. Athuri nĩ mendereirie matũ mao njuko. Makĩaga kwendereria matũ mao kũigua mũgambo wa mũrĩithi mwega, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Athuri nĩ mendereirie matũ mao mũndũ wa matu ũkĩendererio kũigua maũndũ ma gũthira. Na rĩu of late athuri arĩa anyinyi nĩ marakuithia atumia nĩ tondũ wa magongona marĩa mwĩingĩranĩtie na mwathuri. Ũra sacrifice mũkagu ũtekũmenya, ũga sacrifice mwana waku ũtekũmenya. Ũgĩtuaga nĩ ũraigua mũgambo, no nĩ mũgambo wa magongona ma kwambararia ngai cia Baali. Atumia aingĩ marakua, nyinyi marakua nĩ tondũ wa athuri ao gũtegereria matũ mao mĩgambo ya thĩ.
Ngai arotuiguirira tha na Ngai aroturirikana. Tatara gwaku muciĩ mũtumia gũthĩnjagwo mbũri cigana mweri. Tatara mũthuri waku arutaga magongona mahana atĩa. Nawe ũtũũraga gĩtanda-inĩ hau wĩgariũraga nĩ mwĩrĩ tondũ nĩwaneanirwo thamaki-inĩ wa nduma na ndũmenyaga, tondũ matũ ma athuri mategereirio kũigua maũndũ ma thĩ. Ũthĩnjĩri ũgĩthengio thĩinĩ wa mũciĩ, ũtungata ũgĩthengio thĩinĩ wa mũciĩ, tondũ matũ ma athuri matiguaga Ngai, maiguaga mĩgambo ya thakame na tatha na kũringithia rũcuthĩ na rũa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Matũ maku ũramendithia kũigua kĩ wĩ mũthuri? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguaga. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli na tũrĩ thĩinĩ wa chapter 3 verse 10. Ona ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, mohoro makwa mothe marĩa ngũkũhe maigue na matũ maku, no mekĩre ngoro-inĩ yaku thĩinĩ. Ithuĩ tũraigua maũndũ ma andũ, tũtiraigua maũndũ ma Ngai. Tũraigua maũndũ ma machairman a ikundi na tũkamathĩkĩra mũno o rĩrĩa tũĩ nĩ mĩciĩ itũ tũrasacrifice, nĩ ciana citũ cianake tũraneana ũthamaki-inĩ wa nduma, nĩ ciana citũ cia airĩtu tũraneana ũthamaki-inĩ wa nduma, nĩ atumia igana marahuna nĩ tondũ wa athuri ao gũkorwo me magongona-inĩ mataragocithia Ngai, tondũ maraigua maũndũ ma thĩ. Nĩ aciari igana mathikĩte ciana ciao cia airĩtu na mamathikĩte marĩ anyinyi nĩ tondũ wa magongona marĩa marutĩirwo nĩ athuri ao kũrĩa mahikire. Athuri mwerirĩria gũtũũra mũkuithĩtie atumia, mwerirĩria gũtũũra mũciarĩte ciana ciũgũ na cionje nĩ tondũ wa magongona ma kwambararia ngai cia Baali. Matũ manyu makĩaga kwenda kũigua mũgambo wa Jesũ mũrĩithi, makĩenda kũigua mĩgambo ya ikundi itiganĩte nĩ ũndũ wa kũrĩa na kũnyua na kwĩgana na kuonania wĩ mũũgĩ kĩnjikare ũrimũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ mohoro makwa mothe marĩa ngũkũhe maigue na matũ maku, no mekĩre ngoro-inĩ yaku thĩinĩ. Ngoro-inĩ yaku nĩ kĩwĩkĩrĩte? Ngoro-inĩ yaku thĩinĩ nĩ kĩũkuĩte? Ngoro-inĩ yaku thĩinĩ wĩ mũthuri ũmũthĩ ngwarĩria athuri, kũhutia harĩ athuri mũno. Ngai witũ nĩ atũteithie. Wĩkĩrĩte mũthuri ng'ania tondũ we ndarutĩte mbũri, nĩ ekũruta cia kĩama. Ũtũũraga ũmũkuĩte tewe twakũhoire mbũri ũgĩtũima. Tiga gũtũũra ũmũkuĩte, tiga gũtũũra ũmũkuĩte. Na rĩkorwo ũguo ũkuĩte mbũri ngoro-inĩ yaku nĩguo ũkuĩte Jesũ mũthamaki wa thamaki. Mũrũ wa mũndũ akĩrwo menya ũmetigĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ila cigana ira sacrifice nĩ maanko mao, nĩ matata mao, nĩ mababa mao, tondũ matũ ma kũigua Ngai nĩ mathengirio,
no matũ ma kũigua mĩgambo ya ikundi na mĩcemanio macio meho, no matũ ma kũigua mũgambo wa Jesũ mũrĩithi macio matirĩ ho. Ariũ na arĩ a ithe witũ, ngoro yaku mũthuri ũyũ ĩkuĩte kĩ? Ĩkuĩte mũthuri waki nĩguo, na nĩ aregire kũingĩra ngurubu-inĩ yaku. No ũgũkua. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kĩrĩra kĩa Ngai nĩ kĩgarũre. Ũthĩnjĩri wa Ngai nĩ mũgarũre. Rekei tũigue mũgambo wa Jesũ mũrĩithi. Tũigue mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia kana ũkagarũrũka. Thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ, ariũ na arĩ a ithe witũ. Mũrũiyũrwo nĩ wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Matũ manyu marũerirĩria kũigua mũgambo wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Matũ manyu nĩ matige kũigua mĩgambo ya kũrĩa mbũri iranĩria igĩthĩnjwo. Maniũrũ manyu ndamwĩrire nĩ marĩhihagia, ũkamenya mũndũ ũcio mĩhũmũ ararekia kana nĩ ya Ngai kana ti ya Ngai. Inyuĩ mũiguaga mĩcingo ya mbũri kũrĩa irahĩhĩrio na mĩcingo ya njohi ya moko. Ngai witũ arotũteithia. Arahũkai. Afilisti nĩ manyitĩte thĩ mĩgwate. Afilisti nĩ manyitĩte hinya wa Ngai mĩgwate. Arahũkai ahoi Ngai. Na andũ arĩa maramba kuohana na andũ arĩa maramba kũnyitana mĩgwate nĩ andũ arĩa ũreciria mũrĩ a ũthamaki ũmwe, tondũ wa roho wa ũiru ũrĩa ũrekereirio thĩinĩ wa ngoro cia andũ, tondũ wa roho wa ũiru, roho wa rũthũũro. No wĩcirie roho ũrĩa wĩkuo wa ũiru nĩ roho wa wendo harĩ mũthuriguo kana mũkaguo. No ũgakoraga nĩ roho ũngĩ tofauti. Matũ maku mendithie kũigua kiugo kĩa Ngai, tiga kũmendithia kũigua njukũ, tiga kũmendithia kũigua rũthũũro kana rũmena. Matũ maku tiga kwenda kũmaiguithia ngũĩ, o gũtũma maiguage maũndũ ma ngũĩ, na rĩkorwo maigua ndũmĩrĩri ya Jehova. Na rĩkorwo matũ maku maigua ndũmĩrĩri ya Ngai, na rĩkorwo maitho maku meyonera ũnene wa Ngai witũ, na rĩkorwo matũ maku no maigue mũgambo wa Jesũ mũrĩithi, na makũrane na mamenye biũ ũcio nĩ mũgambo wa Mũrũ wa Mũndũ ũrĩa ũroka kũgĩra kanitha na ndaraikara. Ũhotani wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, ariũ na arĩ a ithe witũ. Rekei tũigue o ũhotani wa Ngai witũ. Ndĩrakorire thĩno ya Ngai ndũrĩ kũndũ ũngĩhitha. He handũ ndĩrarĩ na Naivasha, ũhĩtũkĩra ũrĩa mũndũ ahĩtũkagĩra. Ndĩratũngana na mwarĩ wa ithe witũ na nĩaraheire namba kuma California. And from California, Ngai akũrathime. Aranjĩra nĩwe ndĩrona kana aria nĩ tũkwĩroragĩra mũno mũno, na nĩ tũkwĩroragĩra tũrĩ aingĩ kũrĩa California, na nĩ tũtũmaga linki ciaku.
ndamwira nĩ mwĩkaga wega na Ngai amũrathime. Thino ya Ngai nĩ ngunderu na nĩ nyinyi. Bwana asifiwe sana. Ndũkone ta wĩhithĩte mũno, ndũkone ta ũngĩhitha thĩ. No ũndũ ũrĩa wa kũmakania nĩ atĩ ngurubu-inĩ ĩrĩa yothe ndĩrakoraga Ngai, andũ 10 nĩ marakũmenya, andũ 15 nĩ marakũmenya. Bishop korwo ndĩrarĩ maũndũ-inĩ ma thĩ, ndũngĩruta. Ndwĩhithĩte mũno we mũthuri ũyũ na ndũrĩ kũraihu ũrĩ. Ndwĩhithĩte mũno we mũtumia ũyũ. O ũguo ũtangĩhitha ũthiũ wa mũndũ, noguo ũtekwĩhitha ũthiũ wa Ngai. Ũguo nĩguo ngwendaga kuuga. O ũguo ũtangĩhitha ũthiũ wa mũndũ, ndũngĩhitha ũthiũ wa Jesũ Mũrĩithi. Matũ maku mendithie kũigua mũgambo wa Ngai, mendithie kũigua kiugo kĩa Ngai, na ndũkagĩe na ũru wa ngoro. Hinya wa gũtoorania nĩ wa Jesũ Kristo. Hinya wa gũtoorania nĩ wa Jesũ witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũririkane. Ona ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, mohoro makwa mothe marĩa ngũkũhe maigue na matũ maku, no mekĩre ngoro-inĩ yaku thĩinĩ. Rekei maũndũ marĩa tũgũthoma kiugo-inĩ kĩa Ngai tũmekĩre ngoro-inĩ citũ na tũmaigue na matũ maitũ. Matũ maitũ magocithie Ngai na ngoro citũ itĩithie Ngai. Nĩ tondũ wa hinya no ũtugi wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mohoro marĩa ũhetwo nĩ marĩkũ? No ma mũhuro wa riũa. Ndũkĩheo maũndũ ma na igũrũ-ĩ, ũigue na ũrĩa megũgũtwarithia, ũmenyithio ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie, ũmenyithio wende kana ndwende thĩ ĩno no ĩgũkũnjwo ta irũa, ũnenehe kana ũnyihe thĩ ĩno no ĩgũkũnjwo ta irũa, ũtonge kana ũthĩne thĩ ĩno no ĩgũkũnjwo ta irũa. Bwana asifiwe sana. Ũraihe kana ũkuhĩhe, ũtunguhe kana ũcekehe, mwene thĩ no ĩkũmĩkũnja ta irũa. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai aroiga. Na ndũkanatungate Ngai ũkĩendaga kwendwo nĩ andũ. Nĩ njĩraga andũ ũguo. Na ndũkanethe beba kũrĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ. Niĩ ndĩrutaga na ũhoro wa Moses. Kwĩ hĩndĩ ya gũthaithanĩrĩra kĩrĩndĩ na kwĩ hĩndĩ ya gũkĩneana kũrĩ Ngai. Na akera Ngai niĩ ti niĩ ndatũmĩte andũ a magĩo mahu maciarwo. Na kwĩ hĩndĩ ya kwĩra Ngai wona wamanina Mwathani-rĩ, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ iriugaga ndũrĩ ũhoti. Ona nĩ ndingĩenda andũ aya mathire matahonokete na matoimbũrĩte makoiga Jesũ nĩ Mwathani. Ndingĩenda. Ndingĩenda mathiĩ matahonokete.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuri maundu maingĩ mũno mahapenaga nigetha wĩrute namo. Na rekei twĩrute na kiugo kĩa Ngai, na twĩrute na mũgambo wa Ngai. Nĩtũgũcokereria mathomo maitũ o ũrĩa mathaa maitũ matariĩ, no ingĩgĩcenjerio mathaa nĩ my boss ndirĩ na thĩna, nĩngwathĩka thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai na thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV. Na mũrata wa Ngai TV ĩranyita matũra ma Olokalao mwena-inĩ wa Signet, Laikipia, Nyahururu, Naikuru, Ndaragwa, Njoro, Mau Summit, Naivasha na Nyandarua. Kũu nĩkuo mũrata wa Ngai TV aranyita mwena-inĩ wa Signet. Na nderwo nĩ my friend gwĩtwo Diana, Nyahururu, Laikipia nĩ loud and clear. Nĩngũmũtũmĩte ndamwĩra orie na kũu ũguo ũrutani ũyũ Ngai aroũteithia na ũhe bĩba ũkinyĩre andũ aingĩ, nigetha andũ mohoro ũcio hoinĩ iria mohetwo nĩ thĩ. No menye matũ maku to makũiguaga ũhoro wa njuku, matũ maku mendithie kũigua wega wa Ngai, matũ maku mendithie kũigua kiugo kĩa Ngai. Na inyuĩ aikaria matũra maya mũthikĩrĩrie na mwĩrane na kũu, kwĩna mũrata wa Ngai ũrokire, mũrata wa Ngai TV, ũkĩte kuohora makanitha marĩa mohetwo, ũkĩte kuohora athuri arĩa mohetwo na atumia arĩa mohetwo, na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge iria ciohetwo, na nĩ kũmohora na njĩra ya gũthoma kiugo kĩa Ngai, tondũ gĩkĩ nĩkĩo kĩrori gitũ. Ũyũ nĩguo tugi witũ, ũyũ nĩguo thayũ witũ. Ndirĩ haha nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, ndĩ haha nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ kĩa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩegũtũteithia mũno, na Ngai witũ nĩegũtũririkana. Ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV. O harĩa ũranjĩrorera ũrĩ, uga amen, na uge nĩ ũgũtungata Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, Ngai ũgũthamaka thĩ ĩno yothe na thamake matu-inĩ, tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nawe mũrũ wa mũndũ, mohoro marĩa mothe Ngai witũ egũkũhe ũmaigue na matũ maku, nũcoke ũmekĩre ngoro-inĩ yaku nĩgetha magĩe na hinya na ũhoti. Ũhoro ũcio ũrwandĩkwo na ndemwa nene thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku, nigetha ũhote Ngai ũrĩa we, na ũhote gũkenia Ngai ũrĩa ũkũigĩte muoyo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha,
Ngai witũ arotuhotanĩra. Reke tũthome thĩinĩ wa raini ya 11. Na rĩrĩ, thiĩ ũkinye harĩ andũ arĩa matũire marĩ atahe, o ciana cia andũ aku, warie nao, ũmere atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũna na ũna, ona mangĩkorwo nĩmekũigua, ona kana marege kũigua. Nĩ kũrĩ andũ matahĩtwo nĩ iũndũ cia kwarahũra maroho. Nĩ kũrĩ andũ matahĩtwo nĩ iũndũ cia ikundi. No Ngai nĩ aratũmana tũkinyie ndũmĩrĩri kũrĩ andũ aya. Ciana cia andũ aku, ciana cia andũ aitũ. My brother, my sister, hamwe na ciana ciao. Ũkerwo thiĩ warie nao mũrũ wa mũndũ, ũmere atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũna na ũna. Ona mangĩkorwo nĩmekũigua tiga kũmaka mahe ũhoro, ona kana marege kũigua. Na nĩkĩo ũiguaga ndaria kiugo ngĩkwĩra nĩ ndakĩaria na kĩrĩera-inĩ. Wenda kũigua ũigue, na waigua tongĩrara ngakwĩra wehere mbere ya icembe. Bwana asifiwe sana. Hinya na ũhoti wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, ũgĩthiĩ kwĩra andũ a nyũmba yanyu ũrĩa Jesũ ekĩte na ũrĩa ekaga. Thiĩ warie nao, ũmere maũndũ-inĩ marĩa marĩ thĩinĩ wamo nĩ maũndũ ma gũthira, no maũndũ marĩa ũrenda maingĩre thĩinĩ wamo nĩ ma gũtũũra tene na tene. No ũmere ũrĩa Ngai witũ oigĩte, ũmere Jehova Jire, Ngai ithe oigĩte ona na ona. Ona mangĩkorwo nĩmekũigua, ona kana marege kũigua, ndũgatigithĩrie kwaria ndũmĩrĩri ya Jehova. We mũthuri ũyũ ũthurĩtwo nĩ Ngai, we mũtumia ũyũ wamũrĩtwo nĩ Ngai, we mwanake mũirĩtu, inyuĩ mũtuĩkĩte njamba na inyuĩ mũgatuĩka gĩkeno thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Mũtikaigue thĩna kwanĩrĩra ngoga ya Jesũ Kristo. Mũtikae kũguoyohio nĩ mũndũ ona ũrĩkũ kana nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Mũtikae kũguoyohio kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mũtikae kũguoyohio ũtungata-inĩ wa Ngai. Ona mangĩkorwo nĩmekũigua kana mage kũigua, ũhoro wĩ rĩera-inĩ na nĩ waririe. Rekei twarie ũhoro wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Rekei tũthiĩ tũkinye harĩ andũ arĩa matũire marĩ atahe, arĩa matahĩtwo nĩ maũndũ ma thĩ, arĩa matahĩtwo nĩ maũndũ ma ũndũire, arĩa matahĩtwo nĩ ikundi na magatahwo nĩ mĩkĩre ya maũndũ. Tũmere ũrĩa Jehova Mwathani oigĩte, kana ũrĩa Mwathani Jehova oigĩte. Na tũmere oigĩte ũũ no, oigĩte ona nona. Na maga kũigua ndũkamake, na maigua wĩre Ngai nĩ thengio. Rekei twarie ũhoro wa mũgambo wa Ngai, twarie ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Andũ rĩu maragathĩrĩria ikundi ciao, andũ maragathĩrĩria ndini ciao, makanitha mao, protocol ciao ũrĩa ithiaga. No niĩ ndĩ haha, niĩ nawe tũgathĩrĩrie kiugo kĩa Ngai na gwĩthomera kiugo kĩa Ngai. Wĩthomere kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũhenetio ihinda inene, ona nĩ tũthomeirwo nĩ ndini citũ ihinda inene. Kwĩ hĩndĩ gwakoragwo kĩrĩkanĩro no kĩa mũhunjia, andũ Ngai akĩmateithia makĩhota kwĩgũrĩra irĩkanĩro. Na no kũrĩ ndini itarĩ cia ũhoro, kama bishop amesoma tumeridhika na hiyo yenye amesoma. Ariũ na ithe witũ, arahũka wĩthomere ũhoro, ũigue ũrĩa Mwathani Jehova oigĩte, ũigue ũrĩa ithe wa muoyo oigĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na Ngai witũ nĩ atwarane hamwe na ithuĩ, inyuĩ mũthurĩtwo na inyuĩ mwamũrĩtwo.
Andũ itũra rĩanyu kũrĩ ũrĩa makũĩ, kwa Ngoma kũrĩ ũrĩa ũĩkaine, kwa Ngai kũrĩ ũrĩa ũĩkaine, onawe kũrĩ ũrĩa wĩũĩ. Nĩ thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arogocwo, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai, ũcio nĩwe njaragia ũhoro wake. Njaragia ũhoro wa mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Jireh, ũrĩa ũrorete kũneana mũthĩgi, oige rĩrĩ irĩithia rĩrĩa ũrandũmĩte ngarĩithie. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ arotũteithia, na Ngai witũ arotũririkana atĩ na rĩrĩ thiĩ ũkinye harĩ andũ arĩa matũire marĩ atahe. Nĩ kũrĩ andũ matahĩtwo nĩ njohi ya thĩ. Njohi ya cuba yagĩa goro, andũ maracokire mĩratina-inĩ mũkahenagio. Njohi yagĩire goro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Umai ũrĩwi-inĩ wa mũthemba o wothe. Thiĩ ũkinye harĩ andũ arĩa matũire marĩ atahe. Nĩkĩ gĩkĩ gĩgũtahĩte gĩgatũgĩthukania na Ngai? Na ndakwĩra gĩkĩ gĩgũtahĩte nĩkĩo kĩrĩte mũkaguo, nĩkĩo kĩrĩte mũthuriguo, nĩkĩo kĩrĩte ciana ciaku. Gĩkĩ gĩgũtahĩte. No kinye harĩ ciana cia andũ aku, ũmere warie nao, nĩguo maandĩko maroiga. Ũmere atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ona nona, ona mangĩkorwo nĩ mekũigua ona kana marege kũigua. We thiĩ na mbere na kũheana ũhoro ũrĩa Ngai agwĩtĩire. Thiĩ na mbere na kũheana kĩrĩra kĩrĩa Ngai akwĩhokeire. Thiĩ na mbere na kũheana ũhoro wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jehova oigĩte atĩa? Oigĩte ona nona. Oigĩte andũ merire ũthamaki wake nĩ ũkuhĩrĩirie. Oigĩte andũ matigane na ũhoi wa mĩhianano. Oigĩte ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ tiganie. Jehova mũnene wa itũ oigĩte atĩa? Oigĩte ndũkanaiye, ndũkanatharanie na ndũkanoragane. Twakinya hau ha kũragana ũgekĩra full stop na koma na kĩgũthũko. To kũraganwo nĩ kũraganĩtwo, kũiywo nĩ kũiyĩtwo, igenyo nĩ ciganĩrĩire na arĩ ithe witũ. Gũcumĩkĩra andũ nĩ macumĩkĩire atumia ene na athuri ene. Na nĩ tũthomete ũhoro wa ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Nĩ tũgũthoma ũhoro wa gũcumĩkĩra. Nĩ tũwarĩtie no nĩ tũgũcokera. Bwana asifiwe sana. Ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Ndũkanatharanie, ndũkanaiye. Ũguo nĩguo Jehova athiĩte na mbere kuuga. Na thĩinĩ wa New Covenant, maathani macio mothe 10 makohithanio nĩ rĩathani rĩmwe tu, rĩrĩa twatigĩirwo nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo rĩa wendo. Enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete. Enda mũrũ wa thoguo, tiga kũmũtunya mũgũnda ũcio ũramũtunya. Mbara ingĩ mwĩrehagĩrĩra irumi mũtekũmenya. Tene wathamia mũhaka biti 2 na wamũiya biti 2. Rĩu biti 2 nĩkĩ ũngĩaka? Ona ũtangĩkĩhota kũrũgama wĩteithie. Biti 2. Ona ũrũgamĩte kana ũikarĩte thĩ, kĩrĩ ũrimũ gũthamia mũhaka ũcio thamagia. Bwana asifiwe sana. Tondũ wĩna roho wa ũici thĩinĩ waku.
Jika ni mĩhaka ĩrĩa ĩrũagĩrwo ona na gũkũ icagi-inĩ ti mũhaka atĩ umĩte haha nginya harĩa atĩ nĩ ĩka ĩmwe nĩ tũmakinya tũigana ũguo twa inji. He andũ twathire gũthima mũgũnda na mũthuri mũrata wakwa gwĩtwo Mwaũra Architect, na Ngai akũrathime Mwaũra, Douglas Mwaũra. Mũthuri ũcio tũkĩmwĩra tũrenda kũiriga haha, agĩtwĩra na mũiriga mũingĩrĩtie na inji kainji kamwe gwakwa gũkorwo kwĩ flash mũingĩingĩrie inji, atwĩkagĩra ũguo. Kĩrĩa tũkĩamba kũrora na Mwaũra, ngĩra Mwaũra ĩka ũguo, aya nĩ andũ a Ngũi, na warora ũkona nĩ mũndũ mũnyinyi no ena roho wa ũhahami. Kainji kau kamwe rĩ, ona kana nĩ kaigĩrĩ kana nĩ fiti igĩrĩ kuma haha nginya haha rĩ, gaka mũratunyanĩra gaka rĩ, atĩ mũhaka ihe warĩ haha cũcũ ahandĩte gĩtoka haha, gaka inji fiti igĩrĩ hau ũtangĩkĩrũgama wĩteithie mũndũ wa Ngai. Ndũtigane na indo ici ciothe, ndũtigane nacio. Mwatũria rũmena thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yanyu nĩwe gũtuĩka mũrigo kwaga kũneana indo cia thoguo. Watũria andũ na maithori nĩ gũtũra ũtunyĩte airĩtu anyu mĩgũnda ta airĩtu matigayagĩrwo. Rĩu ũgwĩka atĩa nacio? He thimo ya Gĩkũyũ yugaga irio cia mwana wene nĩ ũkũmenya kũrĩa inoragia mũndũ nĩ haku. Irio cia mwana wene inoragia mũndũ kũrĩa mũkuga nĩ tini. Indo ciene igũkũnoria kũrĩa ũkuga we nĩwe ũkwenda kũmenya kũrĩa ũkwenda kũnora. Ndũkanaiye, ndũkanatunyane, cokia indo iria ũtunyanĩte. Mũtumia ũcio mũrokĩrĩra wa your brother, to your brother nĩ akuire. Rĩu mũgũnda ũcio na mũmutunya arabu mũgwĩka atĩa ante? Mũtunya ipiũ na ndingĩmwĩra mũtikamũtunye to mũkĩrĩ atunyani. And then mwamũtunya from there. Ndwagĩtunguha mũno, ndwagĩthakara mũno nĩ gũtunyana mũgũnda. No nginya na thakame yaku nĩrĩkwĩraga na haha harĩ ha my brother angĩmũtunya ĩndekire atĩa. Nĩ ũrĩĩtaga mũcemanio ona ũgathitũkaga wĩ wiki, ũranyua cai mũkawa-inĩ no ũrauga ĩndekire atĩa. Nĩ niĩ ndoragire mũrũ wa maitũ, nĩ niĩ ndoragire mwarĩ wa maitũ, nĩ niĩ ndarogire ciana cia mwarĩ wa maitũ, nĩ niĩ ndarogire ciana cia my brother. Ariũ na arĩ ithe witũ, rekei tũmenye rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩcarĩria kĩrumi gĩa kuma kũrĩ Ngai. Mwĩcarĩriei kĩrathimo matũ manyu mendithiei kũigua mũgambo wa Ngai, maitho mendithiei kuona ũnene wa Ngai na ũtorania wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũteithia mũno, Ngai witũ aromũhotanĩra mũno. Nĩ mwaiguanĩra na mũrũ wa tataguo tiga kũmũgarũrũka. Nĩ mwaiguanĩra na mũrũ wa thoguo tiga kũmũgarũrũka. Ũndũ mũiguanĩra gũkũ thĩ nĩ ũiguanĩirwo igũrũ. Nĩ mwaiguanĩra na arĩa mũceranĩirwo nao tigai kũgarũrũka. Kũgũrũkĩtio nĩ kura ya mapinduzi. Hallelujah. Atĩ na rĩrĩ thiĩ ũkinye harĩ andũ arĩa matũire marĩ atahe, o ciana cia andũ aku, warie nao ũmere atĩrĩ Mwathani Jehova oigĩte ona na ona. Ona mangĩkorwo nĩ mekũigua ona kana marege kũigua, Mwathani Jehova aromũteithia ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai mwene ũhoti arotwarana hamwe na inyuĩ. Ngai mwene hinya aromũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ marĩa marĩ ho. Mũrũi macio ho-inĩ iria mwĩohaga
thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ yanyu nĩ inyuĩ mwĩyohaga na irumi na mĩgambo, nĩ inyuĩ mwĩyohaga na maũndũ marĩa marĩ thaahu nĩ tondũ wa kwaga gwĩka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Ũragia kaĩ warogirwo nũ? Kawe watunyanire nĩkĩ? Kaĩ we woraganire nĩkĩ? Korenda kĩrathimo wĩ mũragani, korenda kĩrathimo wĩ mũrogi, na Ngai witũ nĩ athũire arogi na agathũra ũrogi. Korenda kĩrathimo kĩa Ngai witũ wĩ mũhoi wa mĩhianano, korenda kĩrathimo kĩa Ngai ũrĩa ũhonanagia ũkĩhũraga mbũgũ. Ndũthiĩ ũhũre mbũgũ biũ, ũthũce mbũgũ. Bwana asifiwe sana. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thakame yake no njigũ mũtharaba-inĩ, hinya wake no mũingĩ wetereire ũkũhonokie. Thakame ĩno ĩthambagia na ĩgatheria mawĩhia na mawaganu mothe. Thakame ĩno ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12. Ĩno thakame ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani, ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia, ĩtigĩrĩtwo nĩ nyamũ ya thĩ, ĩgetigĩrwo nĩ mũcukani. Marĩtwo mothe ma ndamathia mekĩrĩtwo hau, na thakame ĩno nĩ ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani nginya kũrĩa kusimu, tondũ nĩ thakame ĩthambagia na ĩgatheria. Ya mbũri ndĩrĩ ũndũ ĩngĩnjĩkĩra niĩ, ya ng'ombe ndĩrĩ ũndũ ĩngĩnjĩkĩra niĩ. Ona ũngĩthĩnja ya ngamĩra kana mbarathi iria cia goro iria ciakuaga nene kana ikuaga nene, no ĩno ya mũrũ wa Ngai nĩ ĩnjiganĩte, onawe nĩ ĩkũigane. Ĩno ya mũrũ wa Ngai nĩ ĩkũiganĩte, onawe nĩ ĩkũigane. We mũtumia ũyũ, we mũthuri ũyũ, we mwanake ũyũ, mũirĩtu ũyũ, iganwo nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa ũhonokio. Ũigue ũiganĩire ũkiumbũra na ũkiuga Jesu nĩ Mwathani. Tiga gwĩtigĩra kwĩra andũ nĩ ũhonokete, tiga gwĩtigĩra andũ ũremagwo nĩ kumbũra, tiga gwĩtigĩra, tiga gwĩtigĩra. Umbũra wanĩrĩire na uge mũthamaki wa thamaki nĩ aragĩra kanitha, na tũtirĩ na guoya na tũtiretigĩra, na tũtikwaga kwanĩrĩra ngoga ya Jesu Kristo, tũtikwaga kwendio thamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, tũtikwaga kuuga ũhoro wa thamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, tũtikwaga kwanĩrĩra ũhoro wa wega wa Ngai na ũhoro wa mwaka wa Ngai na ũhoro wa kũguũranĩrio kwa Jesu witũ. Tũtikwaga kuuga we na wendia ciama ciaku na kũu, tũtirakũria ithuĩ na ithuĩ tigana na ithuĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Mũndũ nĩ atue matua mogi, tiga gũtua matua morimũ. Hallelujah. Tareke tũthome laini ya 12 nĩgetha ndĩkĩrĩrie na nĩgetha tũkinyie ũhoro ũcio hau. Hĩndĩ ĩyo Roho agĩkĩnjoya na igũrũ, ngĩigua mũgambo na thutha wakwa ta wa mũgũthũko mũnene ũkiuga atĩrĩ, kũgocwo-rĩ nĩ Jehova nĩ ũndũ wa riri wake, o ũcio wonagwo umĩte kũndũ gwake. Hallelujah. Ningĩ ngĩigua mathagu ma ciũmbe icio irĩ muoyo makĩgamba, makĩhutahutania, na ngĩigua mũgambo wa magũrũ macio mathiaga me mĩena-inĩ yacio. Ngĩcoka ngĩigua tarĩ mũrurumo wa mũgũthũko mũnene. 14. Ũguo nĩguo Roho anjoire na igũrũ, na rĩrĩ akĩnjeheria hau, na niĩ ngĩthiĩ njiguĩte ruo mũno ngoro na ng'ũrĩkĩte. Wang'ũrĩkio nĩ kĩ mũndũ wa Ngai? Na ngĩigua ta nyitĩtwo nĩ guoko kwa Jehova mũno. 15. Na atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ngĩgĩthiĩ ngĩkinya kũrĩ andũ acio matahĩtwo o kũu Teri-Abibu, o acio matũrĩte gũkuhĩ na rũĩ rwa Kebari
ngikinya o kuu matũraga ngĩgĩikara ta matukũ 7 hamwe nao makĩte. Rekei tũhoe. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ ndagũtĩĩa. We nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe magĩre na magacĩre. Nĩ ndakwĩinamĩrĩra mũno, we Ngai ũtũũraga muoyo. We wĩ njamba ĩrĩ hinya na wĩ njamba ĩrĩ ũrũme. Ti-itherũ we wĩ mũtheru. Nĩ ngwendete mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhonokio waku. Nĩ thengio nĩ gũtwenda. Ndagũcokeria ngatho mũrĩithi ũrĩ tha. Ndakwambararia mũno Ngai wakwa. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe marathikĩrĩria kiugo gĩaku. Na ngamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Na arĩa marwarĩte ndaria mahone. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo. Na arĩa mekorokoro-inĩ nĩ mahingũrĩirwo. Arĩa hinyaru nĩ mekĩrĩtwo hinya. Arĩa athinĩkanie nĩ atirĩrĩre nĩ ũhoti wa Ngai. Rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Ũtukũ wa ũmũthĩ ndaiga moko-inĩ maku na ndaiga moko athuri aya moko-inĩ maku. Ona atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Kũrĩa guothe ndĩraiguĩka mũrĩithi ũrĩ tha arĩa marathikĩrĩria na arĩa maranjĩrorera ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tuohithanio nĩ kiugo gĩkĩ nĩ tondũ gĩticenjagia kana gĩkagarũrũka. Reke tuohithanio nĩ mũgambo waku Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa macokanĩrĩire nĩ tondũ wa mahoya. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Rekei tũnyitanĩre ũtugi-inĩ ũyũ wa Ngai, na ũnene-inĩ ũyũ wa Ngai, na ũhotani-inĩ ũyũ wa Ngai. We ũnyitagĩrĩra wĩra wa Ngai na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, Ngai akũrathime tu. We wĩtũmaga, we ũtũmagwo. We ũiguaga ũkenda, inyuothe mwĩ gĩkabũ-inĩ kĩmwe gĩa ũtungata wa Ngai. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ngacokia ngatho nĩ tondũ mũthenya wa Friday nĩ tũgakorwo na mahoya gũkũ njatha-inĩ, mahoya-inĩ maitũ ma monthly prayers marĩa tũkoragwo namo o mweri, Friday ya kĩambĩrĩria kĩa mweri, monthly prayers, na nĩ mũthenya ũrĩ wa kĩrathimo nĩgetha twĩre tu Ngai nĩ wega. O tũcokerie tu Ngai witũ ngatho. Tũnyitanagĩra makanitha mothe, andũ a mĩthemba yothe, na tũkera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩu akoragwo atũhete. Ũguo monthly prayers tũrĩ okuo mũthenya wa Friday kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Njatha-inĩ umanĩte na Kiambu, ũkumĩra hau Kiambu Kist, ũikũrũka na bara ĩyo nĩ ũkuoya tũmatata tuk hau, boda boda hau, na nĩ gũkũrehe kanitha-inĩ. Umĩte na Nairobi ũkiumĩra Gĩthũrai 45, ũkĩra mwena wa Gĩthũrai 44, nĩ ũgũkora tuk hau, wamera wathiĩ Theophilus Church megũkũiga o hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ wothe ũngĩhota kũ-access Gĩthũrai 45, umĩte na Thĩka, umĩte na kũ, umĩte na mĩena yothe,
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Araguna nyota de moike